Itũũra-inĩ rĩa Mũgamba Ciũra wadi-inĩ ya Mũrindũko ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũracemania na Stella Njagi, ũmwe wa mbeũ njĩthĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtungatĩra mbũkũ. Kũringana na Njagi, ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi ũyũ wa mbũkũ ũkoretwo ũrĩ na umithio mũnene kũrĩ o. Thoko ya mbũkũ nĩ njerũ bado tondũ andũ aingĩ bado matise ũhoro wa nyama cia mbũkũ. No atĩ rĩu kĩrĩa tũreka nĩ kũthiĩ kwĩ andũ enyewe tũkamarumithia nyama cia mbũkũ, makamenya ina mũrĩo, tũkamera wega wa nyama cia mbũkũ tondũ ta rĩu nyama ya mbũkũ nĩ white meat na white meat nĩ mũcini a healthier option. Alafu ikoragwa very lean, yani ndĩ maguta mengi, koguo mũndũ ũrĩa arenda kũrĩa nyama no atĩ ndarenda nyama noru. Nyama ya mbũkũ nĩ mbega mũno. Ciugũ-inĩ cia mbũkũ maciakĩte na njĩra ya kĩrĩu na harĩ mĩrĩre igabacĩrwo na njĩra njega, kĩonereria atĩ nĩ kĩndũ gĩa bata kũrĩ o. Mũndũ atena mũgũnda mũnene nĩ project mbega mũno tondũ ta rĩu ava tuna kg 60 na nĩ capacity ya 300 rabbits na space ĩrĩa occupyĩte tiga rĩu ndona citũ nĩ space nĩ nini mũno, koguo andũ nĩ marĩithagĩria balcony-rĩ. Koguo ndũrendeka mũgũnda mũnene kwambia, ndũrendeka mbia nyingĩ kwambia. No biacara nene ũrĩmi-inĩ ũyũ wa mbũkũ ona ti wendia wa nyama, ĩndĩ nĩ mathugumo marĩa macokaga kwendia ta bataraitha na thoko yamo nĩ nene. Mathugumo ma mbũkũ nĩ mega mũno, nĩ mateithagĩrĩria, nĩ fertilizer, nĩ mateithagĩrĩria, nĩ pesticide, koguo nĩ mengataga wadudu. Alafu 3 nĩ foliar, nĩ teithagia mĩmera kũgĩa mathangũ mengi. Kĩrĩa gĩtũmaga ĩkorwe icio ithatũ nĩ ĩmwe, mathugumo ma mbũkũ nĩ manungaga naĩ mũno, koguo mũnungo ũcio nĩguo wĩngatagia wadudu mĩmera yaku. Alafu nĩ foliar tondũ ĩkoragwa very rich in nitrogen, na nitrogen nĩyo ĩteithagĩrĩria mathangũ kũthondeka irio cia mũmera. Augĩte nĩguo kũnyihia ũtheri wa ndawa mĩgũnda-inĩ, mathugumo ma mbũkũ oho nĩ mahũthĩkaga ta ndawa ya kũhũrana na tũtambi na kũgacĩrithia tĩri rĩrĩ thĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũcenjia wa rĩera. No na kũrĩ ũguo, mũhĩnga mũnene ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ mĩrimũ, na ũguo no nginya mbũkũ itigithũkanio na nyamũ iria ingĩ. Tura recruit more farmers, tũkamũthomithia for free, tũkamũva mbũkũ at a very subsidized price, ketha wathiĩ wĩrĩthĩrie tũkũgũrĩre ũgĩe other source of income. Kĩndũ gĩa kaĩrĩ nĩ tũrenda gũcoka gwĩkĩra rĩu AI sensors in our farms and our partner farms, ketha tũvote kũmonitor ũrĩa mbũkũ cienyu irathiĩ na mbere, ketha farm yenyu ĩkoneka kathĩna, then nĩ tũkũvota kũmũvũrĩra thimũ kana tũmwandĩkĩre message tũmwĩre tarũria mbũkũ ĩna ndirathiĩ na mbere wega. Imwe cia mbũkũ iria mararera nĩ California, New Zealand, Dutch na Angola gatagatĩ-inĩ ka ingĩ iria makoretwo makĩendia nyama, rĩrĩa Kenya morĩtio kwĩmbĩria ũrĩmi na kũrĩa mbũkũ iria nyama ciacio ciĩna ũguni kũrĩ mĩĩrĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mũrindũko ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.